hakinyire handu ciana cikiaga nginya mumateithia murugiri tondu riu nie ni ndwarire na ni ndiremirwo ndirahota kwikira undu tondu na nie ndirarutwo uriri ngatwarwo kioro no mai tu ndahoyaga ciana ndi uriri ngamera nisaidieni na maji nikunywe nacio riu ciaiguagirwo tha ni neighbor aria magukorwo kuo ri maruga makamahe gokorwo gutari na neighbor magoka kundirira ni ahutu gitanda-ini na I was helpless koguo tukariranira muthuri athire na ndi ndaroka okaga utuku okaga utuku piu na ni ndirikanaga muthenya umwe ndaiguire gwakwa gukiguthaguthwo na bunjo nene muno ciana ciauma na kuu nja ndire riu nginya na mugambo tondu na ndiriaga na ndina reactions cia ndawa riria maiguire riria ndaiguire ni mara persist muno ni maranegena ri ngithi na thingo ngiuka niguo ndarugamire murango-ini ngiona ni andu makuite mwana wakwa uyu wa miaka 3 na mari na uru muingi muno no riria manyonire uria hana makinjira ni sorry muno makinjira mauma ni ngari magutwaraga mangiakinya mwana ni akomire barabara ici cikoragwo cia itura-ini ri tondu tuthire twanoga mathire guthaka na kuu uyu wa miaka 9 ri athie atiga muru wa nyina nake muru wa nyina hindi ari na miaka 3 anyitwo ni toro akoma o haria ru toro hamunyiteire ri agikoma riu nao aya magiuka na ngari Ngai ni ateithirie ni mamuonire matana mukinyanga koguo makirugamia ngari makimuoya makiuria ciana iria ciari hau kwa kana gaka niku niguo marehirwo na nikio maguthaguthaga na bunjo makinjira maukite kuona muciari ucio ukoragwo irresponsible ugatiga ciana ciake cikome barabara no riria manyonire makinjira sorry muno makinjuria kainde murwaru ngimera ii makinjira ni uthite thibitari urwarite ku ngimera ugonja wa mapafu ngimera maigire mwana giti-ini tondu ona ndikiri na hinya ucio wa gukua mwana wa miaka 3 ndimutware uriri makigirira mwana hau giti-ini na magithiira after some time ni ndaiguire ni ngwenda guthibata munini na kairitu gakwa riria gokire ri kuma na kuu guthaka ri ngikera karore nu itura-ini nu kuhinguritwo murango na guikorwo hari na tumwana turi tu teenagers tuokaga kuthereria mu Tanzania mwanake wari mujeshi wa kuu Tanzania koguo ni hari tumwana tuokaga ndiwe kana twari relatives ciake tugoka kumuthereri nyumba ni tuo twari kuo koguo ngira kairitu gakwa kamere you can imagine tumwana tu teenager tuyoka gukuruta uriri ngira kana kairitu gaka ka miaka 9 wambie wakuje wanisaidie kwenda choo niguo riu mokire tumwana tu tukinduta riu kamwakara riu maranyitanira mwena na mwena uyu ungi na hindira mandwaraga kioro ri ni ndaiguire ruo rwa ngoro muno tondu ndeyuririe atiriri ona bafu wija ndeyuririe atiriri yani ndwarite wothe ngeremwo na ti malaria ndwarite kana mirimu ino ya kawaida ri tio ndwarite ni murimu warehe ni mundu uthiete akorura akandehera murimu agacoka okiraga agathie na ndarenda kumenya uria turaikara arafu ngeyuria atiriri okay no akorwo ndakiri na bata nani ciana ici na ni thakame yake ri ararega guciguira tha niki kiundu ciuria cio ndeyuragia cikihota muno na ni ndaririre riu makiguanira ngiriraga makanjira atiriri pole sana mama utapona unaumwa wapi ngamera ni pneumonia tondu of course ndigiatindire ngimera ni kundwarite na ni mandwarire kioro hindia mandwarire kioro ndatwaragwo kioro mundu akarugama hau kunjeterera tondu ndiari na hinya atola ku kioro gai na ni kia irima you squat you have that strength no wathiaga tu na kwigiginyana tu na ni ndirikanaga muthenya ucio niguo ndatuire matua muthenya ucio tumwana tu twandwarire kioro ri ni ndathire ngingira kioro thiini na ona ni mwenyewe ngiita kamucemanio ndi ku kioro kiuria masi yani niko hapa uria unjikite ndari ho niwe ngiranyitirira ici ni ciana what am I doing with this man
ngĩrũgama ũguo ndĩ kũu kĩoro thĩiniĩ rĩ, ngĩamba ngĩthi kĩoro, ngĩcoka ngĩrora mbete. Ũtũragio guoko? Hĩndĩ ĩyo yothe ndĩkĩrĩ na mbete ngĩrĩ mũhiku. Ngĩrora mbete ndĩ kĩoro na ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, mbete ĩno nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Nĩ atũirie mbete? Hĩndĩ ĩyo niĩ ndiũĩ ona ndimũroraga tondũ ndikĩrĩ mũrwaru. Nĩ atũraga nayo. Ngĩrora mbete ĩno ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, bata wa mbete ĩno nĩ ũrĩkũ? Na I remember ngĩhoya ihoya ona rĩa kũhera ndĩ kũu kĩoro, ngĩra Ngai ndiũĩ ũrĩa wabangĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa, no kũngĩkinya nĩ ndakũ-fail ũhoro-inĩ wa kĩhiko ũnjohere, niĩ nĩ ndaremwo, ndingĩhota gũthiĩ na mbere na nĩ ndaigua niĩ nĩ ndakinya mũico, na ngĩkorwo Ngai nĩ ũkuonete nĩ ngũbatiĩ kũ-fight, thiĩ na mbere gũ-fight nĩ tondũ wa marriage ĩno ũnjohere, no niĩ nĩ ndaremwo, ndingĩhota gũthiĩ na mbere, na nĩ ndahoya tu kũrekerwo. Ngĩruta mbete ĩyo na ngĩmĩikia kĩoro kĩa irima na ngĩrĩra mũno mũno, kũrĩra gwa kugĩrĩria. Na ndarĩra nĩguo mamakire makĩnjũria nĩkĩ kangũire, ngĩmera aca nĩko sawa, nĩ nguma kĩoro. Ngĩgĩmĩte kĩoro na ngĩkiuma ndĩna kĩgirũko kĩingĩ mũno na maithori maingĩ, matiamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũmwana tũu, tũgĩkĩnguanĩra, tũgĩkĩnjokia ũrĩrĩ. Na rĩrĩa mandigire hau ũrĩrĩ rĩ, nĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ, for the longest time 11 years, mase ũgũtũra ũkuĩte kĩhiko gĩkĩ nginya rĩ? Ngĩgeria gwĩciria ngiuga atĩrĩrĩ, ta reke ndore kana hena kaũndũ kamwe kangĩtũma ndĩnyitĩrĩre, njuge nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere na kĩhiko gĩkĩ, niĩ ndethire ca ndingĩaga. Na ndaga hau na hau ngĩtua itua nĩ ndarĩkania na kĩhiko kĩu na ngiuga nĩ ngũmweterera. Oke hwaĩ-inĩ ndĩmwĩre nĩ egũka kwaca nĩ ndarĩkania na kĩhiko kĩu. Na hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ, nĩ ndamwĩrire nĩ harĩ, ndagĩũkaga ũtukũ piũ, agoka ũtukũ biũ. Before rĩu ndĩmwĩre rĩ, haha he part ndariganĩrwo, before ndĩmwĩre rĩ, nĩ ngũkinya handũ ndacoka harĩa rĩ, rĩu nĩ ndaigua nĩ thirire hinya biũ, ndirĩaga, ndĩna stress na ndĩna reactions cia ndawa, ndĩna stress cia kuona ciana ciaku cihanĩte ta cũkũra, citionaga nginya gĩa kũrĩa, gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũtumia ta kĩu. Mũtumia no aiye nĩgetha he ciana ciake gĩa kũrĩa. But I felt so hopeless, ngaigua ndĩ so helpless, atĩ nginya ciũmbe ta icio igĩrĩ ndingĩhota kũmateithia. Maroka kũndĩrĩra gĩtanda-inĩ nĩgetha ndĩmahe gĩa kũrĩa. So I remember before njoke ndĩmweterere nĩgetha ndĩmũrie rĩ, I remember nĩ ndoire thimũ yakwa ngĩruta raini ya kũu ya Tanzania, ngĩkĩra ya Safaricom, nĩ ndarĩ na kabambe, ngĩkĩra ya Safaricom na ngĩtũmĩra my sister ũmwe, please call me. Ndamũtũmĩra nĩguo ahũrire, na ahũra ona ndirĩ na mũgambo ũcio mũnene wa kwaria, no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ahũrĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, amba ũndũmĩra credit na raini ĩno ya Kenya, na twarie na messages tondũ nĩ ndĩrahũma mũno, ndiraigua wega mwĩrĩ. Rĩrĩa ndũmĩire message rĩ, rĩrĩa ndũmĩire angũrĩire credit rĩ, ndahũthĩrire credit ĩyo gũtũmĩra mũndũ wothe njũĩ nĩ witũ. Ngĩtũma ka message ngĩmera moke mangĩre ndĩ mũrwaru mũno na ndwarĩte syphilis na ciana citigĩtwo kũu o ũguo. Nĩ kumũkania. Gũtirĩ ciana cianyu cituĩkĩte cũkũra cia Tanzania, na ngĩmera rĩu mwĩke wega mũke mũngĩre na ihenya, tondũ mwaga kũngĩra na ihenya, tondũ ndaiguire ndirĩ na hinya. Niĩ ndiũĩ mũndũ aiguaga atĩ akĩenda gũkua, but ndaiguĩte ka itarĩ na matukũ maingĩ ma gũikara. Ndiũka nginya nĩ tondũ wa ng'aragu ĩyo na reactions cia ndawa, ngĩigua rĩu ndĩ hakuhĩ gũkua. Ngĩona kaba ndĩmerĩte ndikanakue na matikamenya nĩkĩ kĩandĩire na ndĩ bũrũri wene. Koguo ngĩmatũmĩra messages ngĩmera ndĩ mũrwaru biũ na ndwarĩte syphilis na moke mangĩre na matigaikare, tondũ maikara kwĩna possibility nĩ magakĩingĩra ndĩ ithandũkũ. And so makĩmaka mũno, amwe nginya rĩu mahũraga thimũ makoria nĩwe wandĩka message ĩyo, makauga aca, lazima ikuwe ni mistake. Ngĩmera ti mistake, nĩ ndandĩka na kũu nĩkuo ndwarĩte na nĩkuo tũrwarĩte, na athiĩ agoka ũtukũ. Koguo ona ciana citirĩ na mũrori gũkũ, ciana cianyu cihanĩte cũkũra
koguo okorwo mwina bata nani mungire riu ndireigua tondu ndiraigua kaitari na matuko maingi muno ma gutura na ni matomire my niece umwe na agigiuka nigetha akirore situation iri hana na nigetha akingire na riria okire ri uyu ri akiaria na andu na kuu nja ni mwega biu akwaria wega biu ona andu aitu aragia nao wega biu koguo nduri hindi ungiamwicukiire undu no na ingiatuire riu ucio niguo undu ungi uria watumaga ngire tondu andu mangiugaga ni kumuigirira ndiramuigirira kana ni kuhenania ndirahenania koguo ni akoragwo ena relationship njega nao othe na especially ginya uyu my niece no riu he undu wahanikire hindi ria my niece okire ri ndahotire riu kuhithirira uria ehithagirira agakoragwo riu aikarage mwega koguo aikarire o uria arekaga o uria arokiraga agathie ri noguo okiraga agathie then akigia riu na kamutindo oko tukuri akaribia funjo cia kurumana akanumaga koguo ndahotire gwika mofrage uria etua ni mwega mbere ya andu ndaramenya niwe witanire dioi tondu rai na araigokire hi gucera kana maybe dioi tondu ndakoragwo na shuguri by the way athiaga rucini agoka utuku biu and so my niece riria okire ri ni athire na okaga athiaga riu my niece twambiriirie kuria mbeca iria arahetwo cia gucoka cia fare na akanuma muno oka utuku na ni ndirikanaga muthenya my niece akimuria atiriri niki uroria tata ukaga ugatinda ukimuruma akimwira atiriri nyendaga hingurire murango thuma my niece akimuria atiriri mundu uroka na thingo no urenda oke akuhingurire murango akiuga yes ndirenda ndoka akahinguragira murango riu my niece niariraga muno ni kuona riu mistreatment icio akihura thimu ahura maita maingi thimu akiriraga akimera tata witu guku ni egukua mwaga kumugira kana mwaga ko act na ihenya ri uyu ngadari na bata na tata witu and so ngamakiona ni serious but before uma act hindio arahura thimu the following day ri kigia ndari na strength ri nwe my niece ni oka ni araruga koguo ndinaga strength kanini riu nginyaga kuoko ni mwenyewe koguo thiku icio my niece okire ri ni ndagite ndahotete gwitwara na maguru makwa but ndiari strong as such koguo ndathire kuri aria kapwiria nyina wa ruigu na ngimera mundu wanyu ndanacenjia okiraga agathie na ndari kindu atigaga koguo no mundaithi na mbeca nini ingihota nginya kugura irio ngomberai ni ngumucokeria maundu magira magikingombera no thiini wa meciria makwa ndakombaga fare ya gucoka Kenya mangombera mbeca ri niguo riu ndacokire muthenya ucio riu niguo ndageire courage na hinya wa kumwira koguo ngimweterera taira ri by the way ri before thie gukomba mbeca ri ni arehete tondu ona kamainis ni karira kamuria atiriri uthiaga ndutigaga kindu guku nginya gia kurio nginya ki umenye ti mbeca agaga ri akindigira mbeca ciari nyingi akijira tugure irio muthenya riu ucio riu ni kuhithirira nigetha gutigatuike ndatigaga ona ndia kuri ndaciguthira tondu muthenya ucio atiga ri ndandaga muthenya uyu ngito niguo wa thoko na wa kugura ni indo ciothe ri thie ariguo koguo ndia koretwo ndagura muthenya ucio koguo oka hwaini ri riu niguo ndathire ngikomba mbeca kuria na riu ici ni cia irio riu ngwendaga gukomberera ndoka ndamwira ri agiuka oka agikimura atiriri ona nyuma na bata nayo ni ngwendaga ki twaranirie akijira uga uria urauga na ihenya ndi munogu ndirenda gukoma ngikimwira ona ndikoya mathaa maku maingi mundu ndakuragia atiri uhana atia mwiri uhana ona ndari kuma twahurwo cindano ri ona ndari kwira kana onake ni agithia thibitari ndaumire anjuritie it's none of his business yeah koguo ri ngimwira ni ndaikara thi I've done an honest evaluation of our lives na muturire wakwa na ndakira ndona kuma riria twahikanirie ri unduragia na kieha na maithori ni arona bete ndiri nayo no ateire ndiui kana ni arona akijira ini nyo ya nduriti uguo na kihana kigiriko I know ngiwa sawa no rimwe nona maundu kona kari worona maundu maku ngiona koguo ni onaga ngikimwira umuthi ngirire ndeciria atiriri handu ha guikara muturire ucio turaikara ri nyambe njehere
nigetha akorwo eciwa ni kuroneka katakoragwo eciwa nikiendaga thiini wa muturire na kungikinya riu ni agakinya handu atuike ciwa ri ni akanjira no ni ndeciria nyambe ndimweherere nigetha ambe ahote gwiciria uria endaga na muturire na ngimwira atiriri kungikinya ni wendi wa Ngai ati ithue tuombitwo twi muthuri na mutumia ri Ngai na njira ciake oguo twacemanirie ri Ngai na njira ciake ni agatuma tucokanwo but for now ni ndakinya mwisho na ni ngathie rucio akijira sawa ugathi thaa cigana ngimwira ngathi rucini akijira hatiki na thina no arikia haya ngimwira ngatiga ndahinga na gacuhika na ngatiga ndahinga na kuburi akijira ugahinga na kuburi ngimuria ngatiga kusafi akijira ndigire mutumia wari neighbor wetagwo mama Junior safi and so na agikoma na akoma ni ndiakomire tondu ningidambirie gwiciria ru ndamberi muturire ungi yani ona ndeguthaithaga yani ndarona ciana ici ni ndambia muturire wa single mother ndio ngwambia ndarona ndire wira ndio ngurutia ku ciana ndio nguciroria nako ngiciria muno bado nginya gugikia ndina meciria na agiukira na agithamba na agithie so ngira my niece riu ri ndamwira ni ngathi rucio akijira mbeca iria ndirakunengerire rehe ndingemune ni ndiendaga mbeca icio ni ndingienda haro ngimwira ici akioya rucini okirire agithamba agithie ogo ndendaga uthie rucini ethamba ri eno ni fair ethamba athire na agikua mbia ithi ndigukombete mbia no gukuherithia sisi wende mguu Kenya ngira my niece ri mwiharirie tunaenda koguo ri ona ndiakuire nguo ndakuire ta nguo 2-3 na cia ciana nini na ngita motorbikes tondu kari ka distance kuma hau nginya stage cia bathi na neighbors ni maririre muno mona tugithie tondu gucia ni maiguaga maundu maria mahanikaga gwitu ni mamenyaga ni guthie ndathie no ndameraga ni guthi ndathie guthondekwo ni ngucoka makanjira ni uongo unatudanganya riu manjiraga venye ulikuwa unatusaidia ulikuwa unatuombea ni hari no mwe kari tugake kari possessed riu kanyitwo ni attacks icio okagenyerete gwakwa kanjita ngathinga kahoera agakorwo sawa riu mariraga nako manyiteke majiza sana ni atakuwa kituombea ukienda usiende o mundu akanjira ati ni ndiramwikiraga hinya in one way or another na ngimaka tondu ni ndonaka tuikaranagia nao tu o muturire wa neighbors wa kawaida ndieciragia ni hari undu ngoragwo na impact thini wa miturire yao na ndirikanaga ni gwitunyukithia ndetunyukithirie kuma kurio ngihaica motorbike o makigucagia na makiriraga ni ndirikanaga twaiguaga kiriro kiao nginya tugifuiria na motorbike na tugithie twathie ni twagithire tukihaica bathi na tukiambiriria thafari na twakinya muhaka-ini niguo ahurire thimu ndiuka ni mundu wa mwirire ni twathie kana ni gwiciria hia no gwiciria ni erirwo ni twathie akijuria ndi kungimwira twi muhaka-ini wa Kenya na Tanzania akiuga Ngai kugura ri serious ngemwira uraciragia ni theru ngimuririkania ciugo ndatura ndimuririkanagia ni ndatura ndimwiraga atiriri uhure uria wothe ukwenda unume uria wothe ukwenda no muthenya umwe riria ngatua itua ndigacoka na thutha na muthenya ucio ni umuthi ni ukinyire na ni ndathie no kungikinya Ngai niendete fiu ngakorwo ndi muturire-ini waku ri na njira ciake tu ni akamenya uria tugacokanwo nawe and that was it ngicoka na tutikwaranirie riu ringi nie tugikinya Kenya twakinya Kenya tugugithi kwa my sister mamu wa my niece uyu kuikara kuo akinina thiku 3 agiuka agiuka kijira nie ndiroyo rari serious riu ni ndacenjia gia fiu mundu kari possessed ni kikiramugia na ni ndahera kimwana ni manire ke ngwire ma ono ngituria mau ono kome haha na nda mwina ke harakinyite ciana ithiage cokora ndoi kana ni ona ungiakwirire nyumba by the way yes koro ndioire ikinya ria kuhura thimu gwitu muciiri ndonire gutio oke akurage you know I'm trying to think ndonire ngukua
na of course andå aitå matikamenya nä kä kä andäire nona koguo ngiuga bethe we ndaiguä biå tarä gå thi ndä rathiä tondå wahanire rä u ndå rä aga å ikaraga matukå maingä na ndå rä aga no maä tu hoyaga ciana cigakå he å kanyua rä u ndambä rä irie kå rä a haha mainis egå ka thikå ici egå karä tondå nä arakä ruga ngakä rä a ngä ambä ri gå cokereria kahinya ngä mwä ra nä ona ngä rå no ngä njä ra atä ama nä ndirå tamenya ingä igua nä wambe å tigane naniä njambe rå njikarä å guo ingä gakä ra å guo njä cirä rä u nä tå kå hota kwambä rä ria må tå rä re rä we will start from there but for now tigana nani completely nä å nyamarä tie kå igana na nä ngå hete chances nyingä kå igana no tå rauga nä wacenjia no ndå cenjagia akiuga nä sawa agä thiä rä u from there aikaraga agä tå maga hunjia ma bishops manjarĩrie manjĩre njoke I remember nginya ma bishops na ma pastor ma Tanzania mahũragĩra makanjĩra sasa umeamua kumaliza mtumishi wa Mungu bona ulichukua hatua ya tondũ makiona moe nĩ ndungata njega ya Ngai unamenya ako mahe a different story man of God ako mahe a different story ndona na ngakemauria atirĩrĩ sasa mnasema mimi nataka kumaliza kwani mimi si binadamu kwani mimi niliumbwa niteseke kajira unajua ukimwacha sasa yake imeisha huyu ukimwacha yake imeisha kimera sasa mimi kwa sasa siongelelei mambo ya kurudi niguo atumire mutumia mamu wa mwiru wakwa agĩgĩũka twarie tukiaria nake ngĩmwĩra mamu ikarathe nyambe ngwĩre tu just 2 incidents ũnjĩre korwo nĩ wongĩka atĩa ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ akĩmakire akĩnjĩra mace wĩ mũnini na niĩ ndĩ mũkũrũ na maundu maria ndaigua kiugo na rauga ndunauga mothe ri nie ndindagerera maundu ta macio na riu nie ndingigutwira itua ni riaku tondu mucii ni waku koguo were uria ugutua ri itua ni riaku ni gutumwo ndiratumitwo ngikimwira sawa ingigakinya handu njigwe ni ndatua itua ri ningeka ati riu shortly ningi ri after guikaranga riu atuma mutumia ucio ningi akiona dina gwari aikarakara niguo andumeire njeri wa muigai akimuhe namba yakwa na njeri wa muigai riu niguo ahurire na njeri wa muigai ahurira ngimwira ndakana ahurire thimu ringi tondu njeri ria njeri ahuragira nayo anjirie ni aheo namba ni pastor fulani wa fulani ni ndirarakarire na ni ndiraumire mucii wakwa na pastor ucio ri muthuri ucio wakwa ri aramwirire ni it has something to do with generational curses undu ucio ngigwa wa ndura ngira njeri ndakana hurire thimu ringi born again mundu born again ngira njeri ndakana hurire thimu ringi and that was it riu kumanagia na hau niguo koguo kwanyu nikuo kwina thina ndikiwe kana generational curses ciarĩ mwena witũ I think niguo augaga ni mwena witũ na ngira njeri ona ndirenda kwaranĩria na mũndũ na ndirenda kũigua mũndũ mwambe mũtigane na niĩ rĩu na nĩ ndaikarire hanini and that is how ndambĩrĩirie rĩu thabarĩ yakwa ya single ya gũkorwo ndĩ single mother thabarĩ nditũ mũno nĩngwenda gũcarute single mother ciothe tondu hatikoragwo he hahuthu ungikona mundu ni single mother murutire ngofia ni tondu ni kuri maithori hidden tears mariraga matonagwo ni andu na ciana ciao ni mageragira maundu maritu muno na ginya especially financially ni ukoragwo ni rikoragwo ri hinda riritu muno and so shortly ni ndathire ngiciana my aunt sister ya my mom na keneriga go pass may her soul rest in peace ari murata wakwa muno we were so close with that aunt na muthuri wake tagwo uncle Charles ari ho uncle Kamande ni ndathire ngiciana ngimera ni ndiracokire ni tondu wao no na makigua horo cio wa mafutia muno na makikua murigo ucio makinjira twina tunyumba twa gukomborithia umoja 3 no mind ni uguthi gutuona tukuhe ngimania ona ni ndenda gutuona hey ni ona ingiheo nyumba ya igoto bora ni nyone handu shelter na niguo maheire twathire makihe nyumba twa rumu igiri in fact itamanya makira andu mathame
njiguaga ndũraga ndĩna thirĩ wa my aunt na my uncle kũmacokeria ngatho. Njiguaga kaĩ ndĩmerĩte nĩ thengio enough, especially rĩrĩa nginya my aunt arĩ muoyo. My uncle muoyo na thaa ici etagwo Charles Kamande, ngwenda kũmũcokeria ngatho because of being a father figure in my life na in the life of my children. Nĩ maũndũ maingĩ mũno anjĩkĩire gĩtiribũ kĩu, na ingĩambia kũmaria haha no nduĩke emotional, no ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno Uncle Charles, thank you so much for all that you have done for us. So nĩ atũheire nyũmba na agĩcoka akĩnjakĩra gathoko hau nja na makĩhe capital. Rĩu ndathiaga kũgũra, ndokĩraga tene 5 kana 4 ngathi Korogoco, thoko ya Korogoco, ngagũra indo cia thoko, ngoka rĩu ngaiga hau na ngĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre ũguo. Ndwarĩ mũhũthũ, warĩ mũritũ mũno tondũ thaa icio nĩ hĩndĩ ũreyaka na nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria mũtũrĩre, koguo gakapito karĩa ũmenye noko mũrarĩa. But my uncle made sure hĩndĩ ciothe oka kũrora nyũmba nĩ okaga na mũgate na iria kana kĩrĩa ahotithio nĩ okaga na agatũtigĩra. Na ngĩtwarithangio ũguo ngĩona wĩra ũyũ wa thoko rĩ ndũrandwara wega tondũ rĩmwe rĩ ũgũthiĩ ũkũgũre marigũ, okorwo nĩ ta marigũ matano, thĩinĩ wa marigũ matano rĩ ũkwenderio 20 bob, koguo profit nĩ ciringi 5. Rĩngĩ rĩu woka waiga hau thaa ici ndirikanagia ciana ciakwa tũgatheka. Rĩu thaa ici nĩ gũtheka tũthekaga, but that time ndwarĩ ũndũ wa gũtheka, ndaiguaga ũkĩnditũhĩra. Rĩu okorwo nĩ ta marigũ maya meru rĩ, sometimes rĩrĩa ndenda gũthiĩ kũingĩra thĩinĩ kũruga rĩ kana gũtheria rĩ nĩ ngũmera mandorere nĩ ngũmera mandorere. Rĩu mandorera rĩ ngĩcoka gũka rĩ nĩgetha rĩkĩmera ũkai mũrĩe kana nĩ ndareka ũtheri gũtũngwo nĩ tũmahuti twa marigũ rĩu marĩa tuothe profit na kĩ. Hagakinya handũ gagakagwa gagĩũkĩra gagathoko, gakinya handũ gakĩrema, koguo ngĩetha handũ wĩra wa salon nĩgetha nyone kana nĩ ngũhota at least kũrũgamĩrĩra ciana gĩa kũrĩa and maũndũ ta macio. So it has been a journey. Nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ mũno nĩgetha hote ciana ici nĩgetha cihote gũthoma na cihote kwĩrũgamia. Na so far no njuge Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ hakinyire handũ wambĩrĩria kawĩra ga salon rĩ nĩ wekĩte kosi ĩyo kana no? Nĩ talent, nĩ ndaciarirwo njũĩ kuoha njuĩrĩ. Koguo nĩ wandĩkwo kawĩra, koguo nĩ ũrona at least nĩ ndĩrona kĩndũ kĩega, mbeca cia irio, although still gagamonekana mĩaka 3. Na ũmenye trauma ĩrĩa nĩ akanyitĩte rĩ, haha ndĩrendia thoko rĩ gatiendaga kuona mũthuri agĩũka kũgũra thoko. Kona mũndũ oka kũguhĩrĩria gagambia gũkũnja moko, mama nakwambia nini anataka kukuchapa, ni mchape, nginya gabi gũkũnja mũbuto. Na no mĩaka 3. So nĩonaga no agakira no korwo ndarahota kumũkania kwaria. Rĩu ĩyo nĩyo trauma ĩrĩa tũ subject agaciana citũ kwĩyo. Gaka kaĩ na mĩaka 3 ndagatwaraga daycare. Nake rĩu wa mĩaka 9 rĩ bayan koma kĩndeithia cukuru yetagwo Busara ĩkoragwo Moja 3 nĩguo ndaikaingĩrire gakairĩtu ka mĩaka 9 agĩthiĩ class 3. Yes, hau ona mĩaka no ĩingĩhire tondũ from kuma ha gũikara Tanzania koguo akararwa rĩngĩ 13 14. Ona agũcoka cokio thutha tondũ gĩthomo gĩa Tanzania gĩthĩ. Koguo acokire thutha I think na irathi 2 which affected arĩraga hakuhĩ o mũthenya nginya karega gakũrĩa. Tondũ oka gũkũ nĩ acokio nĩ acike system nginya karega gakũrĩa. Rĩu nĩ ndamwarĩirie mũno, nĩ ndamwaragĩria mũno na kũmũhoera ngamwĩra no agũ-catch up in life. Na rĩu nĩ mũirĩtu ũkoragwo very aggressive. Koguo rĩu ciana ciaku nĩ ng'ima? Ũyũ first born nĩ arekire campus arakorwo KCA. Wow, congratulations. Thank you. Atigĩtie kũ-graduate. Na nĩwe tu single mother, single parently? Nĩ niĩ na Ngai kũhe andũ mĩrigo hau ndingĩriganĩrwo tondũ gũkinya haha nginyĩte rĩ Ngai ahũthagĩra andũ. Ngai ndatũmaga ũteithio kuma matu-inĩ, ahũthagĩra andũ. No nyende kuga nĩ wega mũno kũrĩ andũ acio othe matũrĩte manguĩte tondũ nĩ makwana ritũha. Rĩmwe kwana ritũha na gũkaritũha biũ.
ona rimwe ni ndihuguraga na thutha ngona kundu kumwe twaumire ngarigwo twakinyire ate haha turi no ni tondu wa andu acio gutukua tondu rimwe ni kurituhaga ukagia na andu magugukua na rimwe magagukua kindayaya ni ngwenda kumacokeria ngatho othe ni ngwenda gucokeria family yakwa ngatho ona ni makoretwo kara ni maturite marugamite nanie Ngai amarathime muno na aturi amendete na ni ngwenda gucokia ngatho kwi pastor mo uhutagia ngoro yakwa muno kanitha uria thomaga Deliverance Church Kasarani ngwenda kusalute Bishop Jimmy Kimani and our mom Pastor Alice ni aciaria bata na ni ngwenda kumacokeria ngatho muno ni wira mwega mararuta Zimmerman ni hari na pastor witagwo Reverend Kibira ni aturite akuite ciana ciakwa guciaragiria maita maingi ni tondu ciana cia single mothers ni cithinekanagio na rimwe ona ni ukoraga cigithinikanio nginya kanitha-ini ugakora ni maraigua matire na a place ya gwita home tondu ringi gutire mundu urama recognize ni ukoraga kairitu ga single mother karenda tu kusimairirwo kana kwirwo ni gathaka ni a man figure na kana kahe ka single mother rimwe ni kayanaga kuonaga kiaririo ni a man figure na ni kwenda gucokeria Reverend ucio tondu ndari hindi aria twagira mahinda igikana hindi ciothe ndahoya appointment ni ndari ajira busy ni ajiraga ni Phoebe ni Emmanuel wacha akuje koguo ni ngwenda gucokeria ngatho Reverend Kibira Ngai aguture aturi akurathimite na mbegu iria yothe wanahanda tondu ni njui to ciana ciakwa ona ciana cia ciana ingi kanitha-ini Ngai akuririkane na uture ugethete na ciana ciaku na ciana cia ciana kana njiaro ciaku ciothe citure cigethete ni undu ndingihota gutariria makiria no ni aturita tukuire murigo na muno ni awokete na ciana ciakwa muno guciaragiria na gucihoyagira inyue ahunjia na makanitha maria muta embraceaga single mothers kana ciana ciao please ni undu wa bata muno mukoragwo mukima embrace tondu ni mathinikanagio muno tigai kumathinikania tondu ciana icio gutire mundu matumeire marua makiuga ni marenda guka thino na kungikorwo hena mahitia mekikite mahitia macio mabati kubremo aciari not ciana icio koguo rekei twirute ku embrace ciana cia single mothers because they go through a lot ndakenio ni undu wa riri to have that courage wale wa pastor's wife yeah na nema ni anini muno mangienda gwitikira gushare yeah toguo ka wa ciana ithu ati I was a pastor's wife na ni daumire ni undu wondo uyu no uyu I like that courage yeah he mutumia wa mutungatiri we haria wari thaici yeah arigitwo ndarahota kwigarura this is the congregation ni ndirenda gukorwo ngifake but ndathie mucii gutire ikarika gutire na thayo ungimwariria mutumia ucio ni ingi muno na me haria kamera-ini ni njui me hau ungimaririo meri ati ni undu uri ngienda kumera ri ndungihota gukuira mundu murigo na ni hari muhonokia we nduri muhonokia ni hari muhonokia umwe na niwe Jesu Kristo niwe wokire agitukuira mehia maitu mothe agitukuira uritu witu wothe agikua mutharabaini koguo there is only one savior koguo we ndungituika a savior angikorwo ni ukinyite handu ukaigwo thinikanite please ndugakire ingikwira na nguthaithe wethe uteithio ni ndigukwira ume gwaku no ndirakwira wethe uteithio orona ihenya ndukae gukinya nginya ta hangi ndakinyite ta hau hakwenda kwiruta muoyo na kweheria destinies cina bata na mageka tondu ciana icio ni cigwika maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tigai gu fake muturire etha uteithio na wethe uteithio ucio na ihenya ta uria kwahoteteka haha hena atungatiri na ti othe ni njugaga ti othe ni kuri atungatiri tacio uragweta moyo atiri giki nikio kiugo kia Ngai na ndingiuma nja ya kiugo giki no ni kuri na imaramari we wikaga uria kwenda ndikire mutungatiri ona
niĩ ndikĩrĩ mũtungatĩri na ndibatie kũrio nĩ mũndũ as long as niĩ mũtiramenya ũrĩa ndĩreka mũciĩ kana maũndũ marĩa njĩkaga rĩ you know niĩ I'm a pastor. You can do whatever you want. Ndũrakĩa even about the body of Christ. Eta karugano kau gaku. Atungatĩri aya imaramari tondũ mekũingĩ ona mena makanitha manene mũno. Na congregation to nginya mamenye. No gwake rĩ ona gwake ndangĩhotete kũramata nginya gwake ndahotete kũiga mũtumia ndĩ na bata na ciana. That is a man of God. Akiuga we na kĩfake tatarĩria kĩmaramari kĩu acio metuaga nĩ arĩithia a ng'ondu cia Ngai. Yes. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ kana ũrĩa ingĩenda kũmera rĩ nĩ kaba gwĩtigĩra Ngai ũrĩa wonaga nginya kũrĩa kwĩhithĩte mũno gũkĩra gwĩtigagĩra andũ ũgekaga maũndũ wĩhithĩte. Nĩ kaba wĩtigĩre Ngai ũrĩa wĩna hinya nginya wa kuoya muoyo ũcio waku no na thutha wa kuoya muoyo ũcio waku rĩ aũtũme iherero. Tigai gwĩkaga maũndũ mwĩhithĩte na tigai kũherithia atumia nĩ tondũ onao nĩ ciũmbe cia Ngai na nĩ ciana cia andũ. Nĩ ciana cia andũ. Niĩ kĩrĩa ingĩmera nĩ mwĩtigĩrei Ngai tondũ mangĩtigĩra Ngai maũndũ maingĩ matingĩhanĩka. Nĩ tondũ Ngai akoragwo ho kũndũ guothe. No rĩu gwĩtigĩra kũu nĩ makoragwo magĩtigĩra andũ. Nĩkĩo mekaga maũndũ macio mothe mehithĩte. Koguo nĩ ũrĩa ingĩmoria kana ũrĩa ingĩmehoya nĩ metigĩre Ngai nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtuanagĩra cira. Na kiugo ingĩenda kũmatiga nakĩo nĩ gĩkĩ. Ngoro ya Ngai nĩ ĩkoragwo na mĩena ĩrĩ. Mwena wa mbere ũkoragwo wĩihũrĩte tha nyingĩ mũno mũno. Na mwena wa kerĩ ũkoragwo wĩihũrĩtwo nĩ gũtuĩrwo cira. Ngai witũ aihũirwo nĩ tha nyingĩ na ndahiũhaga gũtua cira. Nĩ aheaga mũndũ o mweke ihinda inene mũno nĩgetha mũndũ cierire. No ũhoro wa ma nĩ atĩ nakuo gwakinya ihinda rĩa gũtua cira atuaga cira na kĩhoto. Koguo we wĩhithĩte na wĩkaga maũndũ macio ũririkane Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ Ngai ũtuanagĩra cira. Ihinda rĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai ũhote gũthondeka njĩra ciaku na Ngai na waga gwĩka ũguo rĩ mũthenya wa Ngai wa gũgũtuĩra cira wakinya rĩ nĩ hagakorwo he horu. Koguo ingĩkwĩhoya korwo no wĩtĩkĩre tu kuona nĩ ihinda ũhetwo wĩrire na nĩgetha wĩrire mũthenya wa cira ũtanakinya. Yes, kwĩnao nao mother-in-laws nĩ ngwenda ũmarĩrie arĩa mũirĩtu nĩ ahika na nĩ ingĩ mũno na ti othe bado nĩ kũrĩ mother-in-laws ega na manyitagĩrĩra daughter-in-laws arĩa makĩhika mĩciĩ-inĩ. No nĩ kũrĩ matũraga mahũraga cindano ndarĩ ũndũ mwega angĩona wa mũirĩtu wa mũndũ wokire gwake. Ngĩmarĩrio mere atĩa tondũ ingĩrora kĩhiko gĩaku hihi nĩ nguona he handũ your mother-in-law are playing a part your marriage to fall into part. Rĩu ũrĩa ingĩenda kuga igũrũ rĩa mother-in-laws nĩ atĩ nĩ wega tũririkane atĩ o ta ũrĩa kwĩ mũthenya na ũtukũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhanda na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũgetha. Ngwenda mũririkane atĩ ũguo ũreka mwana ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ gũka okĩte gwaku rĩ onawe wĩna ciana nacio noguo cirĩkwo nĩ tondũ nĩ mbegũ ũrahanda. No ona gũtarĩ na ũndũ wa kũhanda mbegũ rĩ nĩ wega mũno ũkorwo wĩ mũndũ wa gũcokereria no ti wa kũhurunja. Warĩkia. Okay, ndĩrenda rĩu ũtwĩre ũrĩa ũkoretwo ũgĩka na hihi gĩtũmi gĩaku kĩnene gĩa kwenda gũciana ũmĩrĩria cio ĩno nĩ ũmĩrĩria na nĩma nĩ ũmĩrĩria andũ aingĩ mũno mũno harĩa mĩtambo-inĩ. Gĩtũmi kĩnene kĩrendire gũka gũciana ithuĩ atĩ rũgano rũrũ. Gĩtũmi kĩrĩa ndĩrendire gũka gũcia rĩ nĩ kwenda kũmĩrĩria mũndũ wĩ hau ũraigua kakinyĩte mũico na mũndũ wĩkĩrĩtwo guoya na akonio abati gũtũra mũtũrĩre wa ũcio ũngĩ tondũ maita maingĩ ũguo nĩguo magwĩkaga. Magwĩkĩraga guoya na magakuonia ndũrĩ na mũtũrĩre no wĩikarire nĩ ta we woe mũtũrĩre waku ũharũke thĩinĩ wa mũndũ ũcio na ũguo nĩguo magũkuaga. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra kana gũkũmĩrĩria rĩ wĩmenye na warĩkia kwĩmenya rĩ warahũke. Revenge ĩrĩa ũngĩka nene mũno nĩ kũgerera kĩũndũ gĩkĩ kĩritũ ũngĩkorwo ũkĩgerera rĩ wĩyende. Ĩyo nĩyo revenge ĩrĩa ũngĩka nene mũno. Wĩyende nĩ tondũ
ungiaga kwiyenda ndungihota gukorwo kiheana wendo ucio hindi ro ikara muturire ucio ndakoragwo ngeikara ri ni tondu mundu andu acio maguthinekanagia nawe ugethinikania magakumena nawe ukeyaga no kemena muoroto wao ukoragwo wi ucio makumene nawe wimene maguthinikanie nawe withinikanie undu ringi ndaguku encourage ni wiyende no menye wi wa bata na wimenye umenye we wina muturire kando nake ena muturire wake kando build yourself na wiyende we mwenyewe we investire we mwenyewe thini wa muturire waku ukimenyaga ati wina muturire kando nake ena muturire wake kando ni tondu na muthenya uria wake kinya hindi ya kuma guku thiri gutiri mundu gathie nongi mundu athiaga wika koguo umenye ena muturire wake nawe wina muturire wake koguo utige guikara kora ikarira muturire wa mundu ucio ngi wiyende he mundu ngi muthinikanie kanitha ngwiciria as a minister kana as a pastor no ngwitire ona mutungatiri ona ri kuri andu aingi muno ainyiririe thiini wa kanitha Rege we member of praise and worship department kuri andu ahinyiririe like single mothers no amagweta ciana cia single mothers yes you are there and because ino ni kanitha we ugaikara uri muhinyiririe yani ni tawe urakwira kanitha kuri andu aingi muno athinikanie widows widowers they are there but ni athinikanie uri andu matari na mahinya ma mbeca gogo ni uraikara ugitindikagwo no kure tuthia kuhoya muoyo mundu muthinikanie na muhinyiririe ni undu wa kanitha ri unaona ile kusukumwa kumumiririo mwire ate aingi ni maratindikwo nginya ni mapasta nginya ni maratindikwo nginya ni atumia pastor kurio makomena traits nyingi muno no we tondu uga ati sini kanisa sini ya Mungu we muhinyiririe mundu tocio ne kanitha ri na ni aramathia muoyo ri enda tondu we pati yaku handu ndona handu akuagira kanitha pio ona ria momerirwo igire woi kanitha ndenda we area icio ciothe in the name of church na kanitha ne ngoro citu tiguo kanitha ti building mundu tocio muhinyiririo uragerera kanitha ino uragerera moritu tondu okay ndirenda kuga atia kuri andu aingi me kanitha no handu thire gwetha thayo ri urauma ku wi mukwase ni tondu andu aria mahonokire ni magarurukire magituika andu angi tio mange kuhe thayo tio mange kumiriria nona tariria area yothe riu hau uria ingienda kuga ri number 1 ni ngwenda njuge atiriri gutire kanitha mukinyaniru kanitha uria mukinyaniru the only perfect church we have is in heaven ucio nogo kanitha uria mukinyaniru ni ukoraga andu ni marakwazana ku gatagati no ni hakwa na mawoni makwa na ngiciria ri o haria ngugite kabereri andu acio ri maroneka kama thinikanitio na matindikitwo ri mangimenya taru nona ni ingimenya ni ndimase na ndimenye position yakwa thiini wa Ngai na ndimenye thiini wa uthamaki wa Ngai na ndiyende most likely position iria gukorwo nayo mundu agiuka kunjika undu ri kana agiuka kuhinga kana guthinikania ri gukorwo ndi mundu strong na ni guhota gwitiria na andu matige guikara miturire ya andu ari angi ni urona koguo ungienda ri na wimenye undu munene haha ni kwimenya tondu ungikorwo te kwimenya ri urithiaga warorwo uru ni mutumia uria uhikite tondu ni ona kayo rathekia muthuri wake kana ka muthuri wake araguthekia ri rucio ndugoka kanitha wathie ringi ngwataniro kana kuria kungi waikio kiugo ndungicoka guthii kanitha ringi no menya gutire kanitha mukinyaniru hatire kanitha mukinyaniru makanitha kanitha kwaga gukora andu yes na andu no ari amwe as long as mena tunwa ni mekwaria na as long as mwe hamwe no muri kwazana koguo ni uria ingira mundu ri ni wimenye we mwenyewe umenye we wiu okorwo ni thiini wa uthamaki wa Ngai we wimenye we witamasiri we thiini wa uthamaki wa Ngai warikia kwimenya ri wiyende na warikia kwiyenda ri urugame utagwitigira mundu koguo ona ithera itare ngiuma ku kana ku na uikare we mundu wa gwikaraga ukihoyaga
tondu mahoya namo ni matumaga mundu ehande na urikire ni matuikaga tango ya gukugitira kana riria maundu marituha muno ri ungikorwo wi mundu wa kurikira mahoya-ini ri ni hotaga guthi na mbere ni kuri mapasta nao men ega na mundu ni muhinyiririe ni mutumia wake acio ndikwenda tumatige because ni kurio ega ni kurio marugamagia ihiko ciao ni kurio recognize their wives and children they are taking care of them ne hau no nake mutumia ri ni aramu frustrate in one way or the other nake ukago hau ku fake tondu tuntuge atiri kwagira kana guthuka ni ngoro ya mundu ni wona koguo twina tungatiri aciega but they are frustrated ona ringi okiraga ajia kuhunjia tiga grace ya Ngai ingi murugamirire hau tondu mekuona ni ingi no arora mutumia wake aririkana uria aramwikire uria mwikaga uria mwiciragiria kuri wega nake ucio mutungatiri ucio kumwariria mwire atia ucio nake urathumburwo ni mutumia wake ni wahana hori no menya marriage ri ikoragwo gatagati kandu eri na no nginyagia andu eri ri makorwo me willing gutuma marriage iyo iwaka riu ni urengi mumiriria ri kwe ni atumia bicho ngumu ni kuri mekuo makona threat na kuona pastor kigeithia single mother you know on our office I must be there you don't even trust you man of God your husband aikaro nake ni muhehie they are very many kamera no we gutwandikira matui mekuona ni ingi uhoro wa andu eri thiini wa marriage ri ni ukoragwo wi undu wa thiini muno na ni undu ubataraga andu eri maikare thi maranirie o enyewe ni diavocataga mundu atige mundu kana mundu aume atige kihiko giake kana andu mage gutungata Ngai ni tondu wa differences ciao ni uringi ma advice ndi mundu magaikara thi tondu hatire bata wa guteanira mahinda muikare thi mwaranirie mumenye the way forward na hatire bata wa kufake hatire bata wa kama mbaya ni tondu gatagati-ini gaka ga kufake ri hena ciana ciraumia muno na ciana ici ciracoka cigatu blame muno later in life tondu maracoka magatuika iundu ingi tondu bica iria turamahe ya marriage ri it's not bica iria Ngai endaga ya marriage na ni urakora ringi ona ori either makamena marriage kana ona marriage ciao cigatuika even worse ni tondu wa bica iria marona ya kihiko tondu oneo ciana no menya he mutungatiri waugiria atiri he pastor waugiria kiuga atiriri uhonokio waku ri uikaine ni either mutumia waku kana muthuri waku na ciana koguo onokoro mutumia wewe muhunjia ni gwitua wetuaga ciana ciaku ni ciuwe na nicio cina wira waku we muthuri okoro we muhunjia ni gwitua wetua ciana ciaku nicio ciana ciaku ni ciuwe riu ri rekei tutige ku fake maundu na rekei tutige kuhe ciana a fake picture of what a marriage is supposed to be tondu marathi gwaka thiini wa muthingi ucio na ni muthingi muru tondu uguo tiguo Ngai aintendete marriage cikare koguo rekei tutige gu fake rekei let's be real rekei tutuike real we call a spade tugaikara thi tukauga no ni tuguthi na mbere kana guguthi atia nigetha andu mathie mena kiria kimwe tondu marriage iwakagwo ni andu eri gutire hindi mundu umwe angirimira marriage yo nerugame marriage ikoragwo between andu eri na hindi iria mundu umwe nowe tu urenda marriage yo irugame ni kurituhaga na mundu ucio umwe ni atuikaga very drained koguo andu makorwo me intentional thiini wa kurugamia ihiko ciao na atungatiri acio athuri maragera mahinda maritu Ngai aromuhe utugi na muhe ugi uria mukuhota kurugama na mukwihanda na inyu atumia murathumbura athuri na mugathumbura ahunjia Ngai aromuteithia na muiguire tha ni tondu ni hari kiurio korio twakinya matuini umenya ni kuri na muturire wa guku thi na ni hari na muturire ungi tugathi gutura ku iguru uririkane umenye you be accountable ni ugakorwo ukiurio ngondu cia Ngai ni ukorio ni Ngai niki giatumire ugirie ndungata ya Ngai ihunjie ukimugiria utuma nginya rimwe no athuri ni mariraga
piro ciao nicio cioi maithori mao ugituma aturi ariraga akiremwo ni gutungatira ngondu cia Ngai na akiremwo ni gwika utungata ni tondu wa we kumuthumbura umenye wathi matuini ni ukorio onawe muthuri wikaga uguo twakinya matuini ri ni tukorio na kiuria giakwa ni riri ni ugakorwo wirindi na anja ati ni ukahudwo accountable ni muturire utumite ari angi maikare muhuro uyu wa riwa. Remember there is a God in heaven. No cio niwe tubatie ku live for an audience of one na niwe Ngai na ungiikara muturire ta ucio we mutumia urathenia muthuri ni ukumenya tondu Ngai ni arakuonana ni uratura ni tondu wake ni ukuhuthiria muthuri ucio muturire nawe muthuri wamenya ati you are living for an audience of one who is God ni ukuhuthiria mutumia waku muturire no na ciana citu. Wow. He kiuria kimwe tu na unjetikire ngurie tukiuria giki tutana close the show ya umereria show. Okay, ndakurora uguo ndirona we ni mrembo sana. Thank you. Yes, na ndigweci ni ukinyetie 45 years kana maybe I don't know. He mundu ngeyumiria uguo hi Ngai no akurathime na kihiko kingi. Tutiui. Mundu angeuka uguo ri. No uge mwambe muhoe kana mweterere kana hihi murugamo waku ni uriku? Reke tutuge o guo nguga ri tutiuwe uria hena mandiko maugaga atiriri tutiuwe uria gugaikara thutha-ini no aguranirio tukahanana na nake ni ndacokia wadwara kwa kugurania ni ndacokia rapture sade ni ndacokia kiuria na muturire riu guku turi sade tutiramenya uria gugaikara thutha-ini tondu ni ndiuwi rucio rwakwa na ndiuwi uria gugaikara thutha-ini no aguranirio ri ni tukahana we don't know the future. Thank you very much. Riu ri andu a mangikuonako ndirona ihe mundu ngenda umwe counseling mo cancel wina maundu maingi hiungi na mundu wothe ukuheo na beno oe please ino ni ndungata ya Ngai ino koguo tugikia namba ya my sister riera-ini ukorwo we sawa ukihura thimu yo. Yes, koguo no heane namba yaku? No heane namba yakwa. Namba yakwa ya thimu ni 0745 729 702 0745 729 702. We social media? Facebook ndetaga Masingaku. All right. Yeah. Tabarira yuma umereria show nginya riu na muthenya ucio ungi ni twarikia. We are out. Continue subscribing, share our videos. God bless you.